Mbu nene na mukayo kuma muciĩ ũyũ nĩcio igucĩrĩirie mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrĩa ũtũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũthuri mwene mũciĩ ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Peter Ndung'u ũtetwo kĩara-inĩ kĩa mahuti ũtarĩ na mũtwe. Kũrerĩkana mũrũwe Samuel Kinyanjui nĩwe ũgerire ngero ĩno kũrĩa atemangire ithe wa ũkũrũ wa mĩaka 66 na gũikia mũtwe wake itangi-inĩ rĩa maĩ mbere ya gũcoka gwĩthara. He mwanake ũngĩ ũraikaraga gũkũ ararutaga wĩra gũkũ na akĩamba gũthiĩ rĩu ũmũthĩ nĩ arerĩtwo oke akahũrĩrwo thimũ nĩ sister yakwa akerwo oke hena wĩra arenda kũheo. Rĩu oka rũcinĩ nĩwe okorire ũrĩa gũgĩthire na ndikĩũĩ ha tondũ oigire atĩ ona rũcinĩ nĩ okire na akora Kinyanjui. Rĩu mũtwe wake tũrona atĩ ũtarĩ mwega. Rĩu tũkĩmũtwara thibitarĩ. Rĩu twamũtwara thibitarĩ akĩandĩkĩrwo atĩ cindano akĩrwo gũtũra athecagwo cindano ĩyo. Ona nĩ amĩũĩ we ona nĩwe ũgũkwĩra ndawa na wamũne mbia egũthiĩ erĩhĩre na athecwo no oke akwĩre nĩ athecwo. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩmenereirio nĩ mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri akiuga nĩ gũkoretwo na njũragano cia mahinda kwa mahinda ũndũ ũrĩa ũkuruhanĩtio na ũhũthĩri wa bangi na ndawa cia kũrebia. Kwĩna ikuũ nyingĩ cionekete nĩ ũndũ wa bangi na ndawa cia kũrebia na mwĩtĩkĩre na ngoda gũtangatha mũndũ ũrĩa ũtekũrũgama ũhoro ũcio, let me tell you, tũkũhinga wĩra wothe nginya hinge gũthiĩ bunge borithi mahinge wĩra wothe na inyuĩ tũnyitane na atungatĩri aitũ tũrũe na mũrimũ ũranina ciana citũ. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na kũhũra riboti rĩrĩa mekũa maũndũ matirathiĩ wega nĩguo kũrigĩrĩria njũragano ta ici. Na tũtangĩka ũguo ithuĩ-rĩ tũkoragwo tũkĩraumu borithi. Borithi no akĩmenya nginya gwaku ũrĩa kũhana. Na mũngĩkona rĩngĩ mũndũ ona ũkorwo aya family ndĩramacokeria ngatho nĩ mamũtwaraga thibitarĩ. We ona yongana mũndũ waku na nĩ mũrwaru mũthuri mwanake mũtumia nĩtũteithanie kũheana ũhoro wa ma na kuheana information nigetha tweke atĩa nĩhote gũteithania. A lot of times hii maneno kama haya hupatikana hata sio watu hawajui, usually mnakuta ni watu wa familia. Kwa hivyo ni vizuri tukiona kuna katika familia pana shida mahali na mtu mmoja, kama ni hizo addictions ama kama ni hizo alcoholics or bangi or whatever, tunaweza kusema ili tunaweza kuwa tuna arrest hii maneno kabla ifike hapa. Maafitha a borithi nĩ mekinyirie na kweheria mwĩrĩ ũyũ rĩrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo. Oho magĩcarania na Kinyanjui, andũ a family yake nao makĩhoya mũndũ ũngĩmuona kũmwerekeria mũciĩ nĩguo aheane ũma wa kĩrĩa gĩthire na mbere. Okorwo nĩ Kinyanjui ũrekire ũguo mwamuona mũtikae kũmwĩka ũndũ nĩ tũramũbatara nĩgetha nake oke atwĩre ũrĩa kũrathire tondũ nĩwe maraikaraga na baba wao. Maya mokĩte o rĩrĩ maabitha a borithi maikĩtie ngono mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 28 kuma itũra-inĩ rĩa Barnabas o gũkũ kaunti ya Nakuru agĩkũĩrwo kũraga ithe wa ũkũrũ wa mĩaka 59 ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Charles Thairũ Kinyanjui. Mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ hamwe na angĩ atatũ arĩa nĩ mũtumia wa mũtigairĩ, mwarĩ na mũrũwe ũngĩ ũmwe arĩa maikĩtio ngono thutha wa maabitha a ũthuthuria kũgĩa na nganja na wĩira ũrĩa maraheanire, kũrĩa ningĩ maabitha aya mahotete gũcokanĩrĩria imwe cia indo iria ciahũthĩkire gũtabania ngero ĩno, kũrĩa Mundurume ũyũ akorirwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake gũtigwo ngari-inĩ yake nja ya mũciĩ wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.